nyumba itu mwegoko. All right. Yenda ugatire. Urumwe witu niguo hinya ke. Urumwe witu niguo ke. Ni twendane. Tuiguanire tha. Tugitanire. Riria tukagayukana tukanyagio ta mai matheru. Tutikue na hiyo tofauti. Mwitikire andu aitu. Twarie urumwe wa nyumba nini itu. Nigetha tunyite deputy president. Yeyote atakuwa akitufanisha na hiyo. Tutakuwa tunasema una traitor of the Kikuyu community. Mundu wothe ongiregana kana agire deputy president gitio. No twende kuga we nduraria uria mwiko angenda kuigwa. Tondu andu aria angi othe ni mararia ndeto cia kwa mucii. Therefore twethire thirikari ino na hinya na mahoya na nie ne ndirauga mundu ungithaka na thirikari ino tutingikorwo hamwe nake. It was so painful for us. It was very difficult for us. And therefore, ithuĩ gũkũ Nyandarua twethutha wa William Samoei Ruto and His Excellency Rigathi Gachagua. Hau niho tũrĩ na tũtingiuma na tũtingĩenyenyeka. Ithuĩ tũrauga inegene rĩu rĩngĩ rĩothe, inegene rĩa kĩũra rĩtigiragia ng'ombe inyuma. Excellency Kangumu, we are behind you solidly. Na niĩ nĩ ndari ũguo kwenya wa thuku tondu ũguo nĩguo tũrauga ta gũkũ gwitũ kĩna ngobu na nĩ mũĩ gũkũ kĩna ngobu ithuĩ nĩ twĩraga ũrĩa tũgwĩka kana tiguo andũ aitũ. Ria ya Nyandarua tũmahe gĩtĩo othe no gũkũ Gĩkũyũ-inĩ mwambĩrĩrie na deputy president na mũkani acio mararũgarũga gwitũ ithuĩ tũtiorotaga atongoria. God bless you. Ngai thai andu maiga kurwagira. Atore o kaunti ino ya Nyandarua munini wa mutongoria wa bururi